Gwito teto tukuthii uguo thaya mukorwe-ini Nyeri town andu a kundu gwitwo Kieni na andu a kundu gwitwo Mathira ndamugeithia muno na nwageithio ni jeshi ya nduthi muno kumaina ni majira ngugeithie muno na atumia a thoko na muno a saloon na majira wakinya hau uguo kinya kwanja thiku ici ni moe kwanja njuiri koguo ni kwenda uthii ucere itura riu urone uria kuhana timere ni ndimwendete muno na muthie na mbere na kwirutira na kuruta mawira manyu maria murokire kuruta muthenya wa umuthi yukite guku nigetha twaranirie na tuthikaniririe tumenye kuria ruriri rwitu kana kuria kirima kiri mahinda maya. Thank you. Muhesh Muranga kuhana the karibu sana. Thank you muno. Ona gwisia mheshimiwa twana kuruna ka hawe ni ria mbere. Mageithie tumenye Muranga kuhana atia. Okay. Hothe camera 1. Camera 1 Thank you muno maina kihumo. Ni joketie ngatho. Ni undu wa gwikinya guku gwa Kameme TV. Ni ria mbere ni ma. Na koguo ni gikenete muno na ndioka tugacira riu ndiokaga tondu tukiumite kuria kaunti ya Itonga kuria gwa Itanga riu ni gwakimenyera guikarite ndi thayo ni njoketie ngatho uguo ganjitagwo Marufu Anthony muno ritwa ria siasa ni Manucho mheshimiwa wa jeshi na riria nguga jeshi ndanominatirwo ni undu wa kurora mbeu njithi na ndikire mundu ikarugano kega muno tondu nie ni ndatwikire bottom up 001 kuma nduthi-ini ngituika mheshimiwa watwaraga nduthi yes okay atwaraga nduthi haria Mukuyu kuingira uguo Mugoiri nginya kundu gwitagwo Ndutumi nikuo mucii na gigituika mheshimiwa uguo na no ndagibaitite wega biu ndikire karugano kega muno niturigia kahinda tucirange ni tio kunyona ndirio mheshimiwa tu wone andu nyumite na Ngai ni akirutaga andu kuraihu na nigicokagia ngatho na ngacokeria ona kiama kia UDA ndu waguo magiokia nomination yakwa na andu othe akuria gwitu Mugoiri kuu ndarugamite na mahete kura piu ona ndio nduthi-ini ni manjiguaga no akiona ndakirio kanda ire guthagutha uguo koguo twi thayo na kiharo turiega nyumite kiharo kwa Ndindi Nyoro kuu no wira turakima Murang'a yothe in general no wira turaruta na mheshimiwa governor Kang'ata na tuthiete wega biu nice thank you wali kada nduthi you see this is very encouraging tondu no ume nduthi utuike muheshimiwa na nitukurania tondu waheirwo wira ni tondu wa mbeu njithi ni atia mbeu njithi mwikite muhesh ni joy wari ginya gukunya Nairobi ni tucirite nawe no muno makiri ni gwethaga tumurike horo wigie marakara muno makiria mena mbeu njithi na tondu inyuĩ mũ representatives kana mũrarugamĩrĩra mbeu njithi tikio kana nominated tondu wa mbeu njithi yourself no taru ungirora gikuo kiria kirahanikire kia mheshimiwa wa kuria Kasipul ungirora thiini wa comment cia andu ni urona frustrations iria ciina muingi hau na ni tondu wa miario yaragio ni atongoria hena mutongoria ria uthii kuria thiini wa bunge ya bururi akiuga andu makuaga oro muthenya tuga sympathize MP wa Madera na tugathie na mbere you know thikona igiri itathirite kiego kiu kirahanikira umwe wao andu marambiririe kugoro uguo niki kirathie na mbere mheshimiwa thank you muno maina kuri kiuria wa njuria kada nominatirwo ndugamirire andu ariku njuge uguo maigua njitagwo Ani Thumbi kana Anita ritwa ria kuria mashinani ndarugamite giti kia ubunge area ya Teto na tugitwarana muno wega na andu a Teto no ni uria twatwarine wega na atumia ngiheo uigiririki wa kurugamirira atumia thiini wa iciriro riu inene ria Nyeri njuge muthenya umuthi mundu mwithi ni mundu murakaru tondu ungitara riria twekaga siasa hindi iyo ya 2022 riria twathirurukaga bururi wi wothe na muthamaki twathire tukiendagia pillars kana manifesto iria twetaga 9 manifestos na manifesto ito ya mbere yari wandiki wa mbeu njithi na ukarikia kuona thutha wa miaka 2 na nuthu muyuthi ndari arona na kindu gia kwinyitira na mundu mwithi tha ici ni mundu wina thu nyingi muno ona ndiwe
kana bururi wa Kenya kuri mundu wina thu nyingi ta mundu ugwitwo muyuthi muyuthi muthenya wa muthi ena thu ya kwaga wira ena thu ya gambling nikio rona uhoro wa kuga andu ni marotha gutwona ngikinya magikua ni turona uhoro wa njohi na maundu mangi matiganite na no turona ona yo thirikari no thu ya mundu mwithi tondu ungirora ta muthenya wa ira ndironire mauga ati ni ma exportete riba ya mundu mwithi na ndironire uria kurathia na mbere ukona kuri andu makuirwo kuma Kenya makirwo ni maguthi kuria Europe kuheo mawira na maracokire Kenya mari andu frustrated muno kuria mashinani turi na ayuthi athomu muno andu mekite diplomas andu mekite mathite kinya universities amwe mekite kinya masters no mundu agacoka o hari agicagi atari na mwihoko wa rucio kugo mundu mwithi ni mundu uraigwa ari muhinyiririku muno ni undu wa wagi wa wira agacoka akarakario ni kwaririo uru kana kwagirwo kiene ni atongoria tondu mutingigiuka mutwire tari ni ngeciria marakara maria ayuthi mari namo June ya 2024 last year hindi ya finance bill 2024 marakara mau bado mari oho tondu maundu maria meciragia ni magutwika ma kwariririo matinariririo tondu muthenya wa ira niguo tura celebrateaga Labor Day na koni ronire function iyo yako tu kuri mutumia uragiririo kwaria witagwo Jacqueline Mugo niwe ukoragwo ari executive director uri urugamiriire andikwo na maundu maria arari namo kana meririria maria arari namo ma aruti a wira undu wa mbere ni araugaga ni turore ayuthi aitu wandiki wa ayuthi aitu uhana atia ni turore uhoro wa basic needs irio ri ihana atia ni aracokaga kauga ni turore uhoro wa magoti tondu andu ni maratinio housing levy maundu mau mundu gwitwo Jacqueline ndanahayo chance ya kwaria mbere ya muthamaki maundu maria marahinyiriria andu anini na maundu maria marahinyiriria muruti wa wira ukono cio ni undu utarakenia andu tondu nguga thirikari nayo no wega igagithikagiriria ndigatuike koigi uterwo tondu ni ithwe twa macagurire ni ithwe twa campaign iria thirikari eno ni metikire na kunyiha kunene guthikiriria Wanjiku na muno mundu mwithi tondu riria uragitinia mundu kindu gigitwo housing levy tariu teo iratinio 1.5% mwandiko agatinio na mwandikani agatinio na ndiciragia thiini wa thirikari ino thina uria turi naguo munene ni kwa ukorwo na priorities upside down kana kwaga kubanga priorities cia Wanjiku kana andu aria turarutira wira tariu ngikuria horo wa housing gwitu Nyeri ndirona gitumi gya kunjira mundu uikaraga gwake Kieni na ni mwarimu kuria Kieni Endarasha kana watuka gitumi gya kwirwo ati ni agwakirwo ni thirikari nyumba ya guikara na mundu tacio koraga niwete karoni gake akeyakira kanyumba na niguo andu maroria atiriri nyumba ici ri twaugire ri ni turenda horo wa nyumba ici niki kiratuma tutinio wako ni aruti ari andikani nao ukona no maratinio mbeca icio nyingi muno kinya cia SHA actually nio mundu no ona SHA no iratinio handu hanane muno na nitwaheanite meririria maitu na tukauga kana uria Wanjiku augaga no ni angedire NHIF ituike improved no kona Wanjiku ni araga guthikiririo muno thirikari ino you know Manucho yes Mahash niki kiuru na be ujithe mathuguta maya marana nako na nyario inyo tatogori hinde tura group gina atogoria hamwe togo ona mumweja kiuga you know ithu tugaga limwe ne tumuiga kafuini kimwe kia heshimiwa na sometimes ndiona andu maroga ta heshimiwa ta matathikagiriria uria the common mwananchi ara feel kana uria aroiga na you're one of the people that mathuretwo ku represent young people niki kiuru well reke njuge thaici mbeu njithiri ni mohigite muno number 1 tiara marari na hau gabere ati de maronaga maundu magethi na mbere magakira thaici ni mohigite muno na ni kugeria marageria kwaria makaga kuiguo na nikirona kugite mathuguta maingi muno tondu orira marathi platform ira mangihuthira guthi kwaria magakirio so marakara mekuo na matiguthiraga na matiguthira na ihenya nginya riria kihoto kiao kirikinya
kire kinyanira number 1 tondu ona wagi wa mawira ni utumite makorwo ringi me frustrated andu makonanga muturire ni toremiri uyu ni torituhire na ithuĩ atongoria kana ta thirikari nayo igakorwo gutire handu iramatikira kia andu a gukorwo makimateithia na gwetha uria mekuona mawira mahote kwiyandika ugakora riu ni kuhurwo marahurwo tumawira turia mararuta ko ni tutu nginya twakwarira miariro kwa ni maingatirwo kuria mari so muturire uria uthiete urituhite na riu nikio kurathi na mathuguta mbona ati matiratikirwo kia ni nginya thirikari gwiciria Gen Z ona hari ari thaa ici na ndaigua ni thombe agweta wega muno indi no marekaga nginya maandamano maya irari sign ya kuonania andu aya ni makinyite mwisho na tondu ni njui ni gukorwo nginya na finance bill ingi irorete guka tondu riu twi budget making riu ni ndirona no gukorwo na marakara mangi tondu still aikorwo hindi yo manegenirie uguo tweciragia maundu maria maratuma manegene ni meguka marorerwo tweciragia hihi atongoria ao aria maumirite aria tuonaga ati no mekirwo nginya cabinet-ini gugikwo reshuffle matiekirirwo meciria muturire ni ukuhutha ona finance bill yagwa as we speak nginya thaa ici muturire no muritu so Gen Z no meguthi na mbere na kwaria na ni njui no meguthi na mbere na mathuguta na nikio rakora nginya ta riu MP ucio wa ugwitwo Were ona arikia gukuona nikio ndu kina kiriga muno gutire mundu uratindanira riu ona nita guthirikia marathirikia makauga ona inyuire andu aku mathikia andu aku ugakora kwina kiundu gitari kiega na kwina marakara maingi muno na nie njugaga andu aya ethiri mabataraga tu o kurorwo kwaririo miario miega guthikiririo na kuria marenda guteithio magateithio utekubicana nao taruvora me mutandao inere makore kou tigai kwaria ciugo cira gutuhuka tari kumathirikia okoro me kuria matura-ini thii kou na mwenyihitie matikoragwo na thina andu aya marabatara tu kuheo hope na gusympathize nao twathi gwika ati ta atongoria twaga guthii na mbere na kunyitirira youth na muno nginya mentally tondu andu aya ni andu mena depression riu ndironaga ona kwina o mare guthithia nginya ngari mundu agathii uguo akehurithia ngari ungi ni araruga nginya ngorofa-ini koguo ni mathukite nginya mentally matire sawa so mundu uyu na hindi iyo ramuhinyiriria uyu ri mundu uyu araigua ta akinyite mwico na nikio rona mena marakara maingi piu na gukira na maundu maingi muno ta thirikari makiagirirwo kumarorera ni twauga hindi yo twagikaga campaign to ni twakimekagira campaign ta nie nirona ndi nduthi-ini ndarugamite na andu othe anduthi tondu turero serikali ni ya boda tweciragia maundu maitu ni mekwagira thaa ici urakora nginya ni mararumwo angi ukwira mumbunge wa Kinangobu ani araugire uru muno kuga ati nginya andu anduthi ni maranunga miarito yo niyo irararaka andu aya ukona twa muthurire mwaugire ni ithuĩ na tukirugama na inyuĩ kiria muraturiha nakio ni guturuma tutingiakorakara tutingiaga korakara eni no muhesh an tukibreka detoya uguo na miario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario maybe muno makĩria tuge national leaders tondu muno makĩria nio makoretwo ni gwatau Kinangobu mheshimiwa ni arakĩiguire ndeto hau you see hĩndĩ ĩrĩa atongoria mekwo kũigua mũndũ ũngĩ oiga atĩrĩrĩ muno makĩria tukimreka uga maandamano ma Gen Z mararũrũnganire na kwera good number marakorwo magikua no mutongoria koiga andu makuaga o muthenya tugacakaya na tukariganwo muturire ugathie na mbere ona matura-ini no andu no marakua muthenya tutura macakaya ugiacoka ugakoiga atiriri on the same na ni mutongoria ni ngirahetwo kanya ri ingioragire 5,000 muthenya ukoneka atiriri niki kirathi na mbere kaya andu makinyirio handu makiona mbeu njiri tari twana kana niki kirathi igikoretwo githi na mbere ningi marurugana handu ha ukorwo makiguo twonire kwagĩa na thirikari ya muciarithanio na gukioneka ta kuoneka kihonia kiria maybe kingiatumire thirikari ithi na mbere na kuhinga matu ni ndaiguire gitwo blood parliament na ngeciria kundu kuu kinya ni kuri na ngoma iranyita andu tondu gutiri hindi mundu uthuritwo ni andu ungiaria ungituhoka miario teo miario ya kurakaria andu miario ya guthirikia andu aria urathirikia ni andu matari wira andu aria urathirikia ni andu athomu kinya ringi amwe gukira andu aria urathirikia ni andu aria wokire ukihenia ground magigucagura
ngwiciria kundu kuria mundu araingira ogwa kanyitwo ni ngoma tondu amwe na tuonaga mari andu ega no thiku ici kwina gi spirit tramenya ni gia gutefefia andu mathie magatefefio ni ngoma magatefefio ni ngoma mundu anyita maika na mundu ekira hasadi kuria parliament uraigwa maundu maria araria kinyoka gwitikia na njuge kindu kimwe marariganirwo ni atu mbeu njithi nio aingi muno thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na ngwira Maina mbeu njithi kana Gen Zs matitigite kururungana marunganaga o muthenya kuria X kuria Twitter-ini makarorongana TikTok makarorongana FB aria makirikuwa FB especially millennial kugo andu no mararia andu no mararakara ndari ungiona kinya tha icia Swiss speak gutire mundu oe budget irauga atia andu maragiriria ku request kinya media maragiriria ku request thiini wa parliament marerwetererai no turathugunda no turarora iratathi riri hana atia tondu ni maretigira tondu budget iyo kiuma youth turamithoma sentence na sentence haria gaturumo kari ka budget iyo ya 2025 niho tuguthomera haria komeri na nikio na nikio maretigira kinya tha ici document yagirwo gukorwo ri na public nigetha tumithurime turore budget ino ihana atia ni arikia kurora indo especially basic needs irio ri ni cia tinio kana ni ciongererwo uhoro wa agriculture products ri ni cia nino ni cia rikia ku reduce kana ni cia zero rate riu gwira tariu ni uhoro wake ha muno na ndakwira ithu tugi campaignaga na kana twa guidagwo ni ituge kenda kana iria twitaga 9 pillars na agriculture yari one of them ya kuga ni turiroraga murimi na mbere undu wa mbere wa kurora murimi ni uhoro wa kumureducera bei ya indo iria aragura na ni uhoro wake ha muno tati arimi kinya akuria gwitu aria marari magitunguru ati kinya mbeu ni mararemwo kwigurira marabindwo magure itunguru kuma na nja akoni aria marimaga kinya indo ta macungwa ukona matire sawa wakoni takaria tuonire tweragwo kari maga ciringi 80 kari ciringi 45 huo kinya murimi timukenu na tondu tene kinya tweragwo ati ayuthi ni tumatware mwena wa agribusiness no ri mararigwa atiriri agribusiness ino tureragwo nayo ni tairarumwo ni kuriha tondu namo magoti no maraingiha ukona turerwo tariu gatheti yo muthiki ugaga ni kunina magoti maindo iria iroka no indo iria turari magoku citweke ciake cia kuongererwo geciria hau hari na igesha na ni twagirirwo guthurima bill ino ni tumietereire muno turoria ikaririswo ri kuri public nigetha tuke guku kinya tuthomithia andu na tumenye ni atia mbeca citu irathie ku tondu ndironire ni budget ya 4.2 something 625 something trillion inya igiri something kwoguo ri ngauga atiriri mbeca icio ni mbeca nyingi ni turore utumiki mbeca icio irathie na mundu ngikuritire muhesh maybe ni tondu tukimurika uhoro thirikari igire cia bururi tondu na national na county government na patri agriculture igakone devolved mandate ya county government inyuta MCAs ya gutigirira ati ni mwathondeka maundu ma urimi ikinyite hana ni ate mukuretwo mugika thengio muno njuge ni hindi turakungwira gwiciria ni miaka 15 kuma riria twageire devolution na njuge devolution ni njega na ni thiete wega mici ya matura ni turona ni kurite mathibitari mabarabara na maundu maingi no njuge hakiri ona challenge nene muno ya devolved government tondu wonaga ndiatwikire ya kuneanwo yothe akoni ta agriculture wonaga kwika percentage kanene kario bado national government ukona akoni ta mafishi manene mario national government ona ithwe tuli na uigiririki ta county government wa kuruta ni undu wa murimi no urona matua manene tari uhoro wa kindu ta taxation products kana mbeu ya murimi ithwe tutire na uigiririki ati ucio munene ona kono tuwe kigina turore murimi ni na njira nini muno no maundu maria manene megie murimi makoragwo kuria iguru na noguo ona health ukona match turauga health ni devolved ukona maundu manene ta policies akoni uhoro wa SHA ithu gutire handu twetirwo ta county kurio mawoni maitu maundu mothe mabangirwo guku national government makibangirwo guku iguru gutari na involvement ya Wanjiku handu hanene muno ngauga ni maundu maingi ni devolved no ni turaga gukorwo na uigiririki wa kuma devolve 100% ukona kurio na tu magesha turio kuo muhesh muno makiria taru hendiria washagurirwo urugamirire mbeu njithi thini wa bunge ya Murang'a na noigwa challenges iria twina cio turari hana muhesh horo wigie
urimi wari uthaici tutinge kungwire research no tuka hwanda igwa muraria wega thaici turari horo wigie andu gutwarwo nja wa bururi makaiyura haki ya ici the young people tugacoka tukaigua mubango ucio ni tawari wa gutunya andu mbeca you know capacity area winayo ta muhesh wa urogomerire mbeu njithi thini wa county government ni una tare enough gutetera andu aya well tariu aya maratuika kana megwetherwo mawira ma na njare tondu Kenya gutikina mawira nima gutire mawira ona turathondekerwo na kurake na kihoto ona magithi magietherwo na kuu na nja na turi ona kieha kuigua ati ona rire maretagwo haha na mundu ugwitwo CS uyu wa na haikamba-ini Mutua na tukona tondu ni mundu tuonaga very sharp na kiuguo tugeciria ni undu this scam no gucoka kuigua ati ni scam ugakora ni mbeca ciao na magugithie na mundu ucio na ndathiete no mbeca iria aracokerio ni irengetwo ngahoro wa medical insurance whatever ni gutunywo kwa ni njira yo tunyani reke njuge ona kihonia gitirari gutwara andu na nja tondu na ku ni tuiguana mathiana na magatecerwo na ku muno maundu maingi koro twahota guthondeka mawira guku ucio ni undu uria unginina mathina maya mbeca ta icio iguaga ni marahuthira na njira njuru mangiuka matuthondekera iganda cottages taru gwito kwina migunda kuu ingithondekwo andu mathie guthondeka gutumaga iratu hau gutumaga mibira ta ithu andu a sport muka generate income kuu andu aya mangiona tumawira uguo tumawira na taru ta Murang'a ithu ni turathomithia andu courses izi short courses tungiuka makoro makigirwo tuwira tuuri aya turamahe skill meguthi kuria na ni mekuhota kwiyethera mabundithia angi aya makiuma mundu agacomoka ena skill agoka Nairobi tondu gugu kina mwandanduko magakiruta wira wega makona king'otore no guga ati ni twanjie kumatwana kuja gutiri undu tungimateithia wega so as a county ona nie ndiri ona wigerereki tondu ndema represent na rire ona twi bunge kuria ni ndimatetagira muno uhoro uria tungiona mawira na as a county ithu ni turagerageria actually ni tugerageretie kumanyita oguo ngwiri andu nduthi ni turamarora tuna nginya program etagwo MYS tumaheaga mawira kwina uhoro ucio wa short courses turamathomithia thina wa TVET citu ugakora ni turamanyita na njira nene muno ayuthi acio actually about MYS Murang'a Youth Service you know niria muheaga andu wira for a period of like for 3 months ni ukona taru horo igie project teno ri muhesh na uhoro igie short courses it is ni undu mwega muno tukenagirira turi nginya gukonya Nairobi no hena thina umwe urokire tondu Kibaki arokire arahe andu githomo gitari na marehi marathoma marakora na wathani wa Uhuru marathie mathomete ma university maracemania na wathani wa William Ruto marakora gutire mawira hindiria marakinya kumatua kuona mawira exactly marakora andu aya ni ogi muno andu aya yani ona nginya gutukira tondu angi maciaro moka wa 2000 haha ni mathoma wega gutari mathomete wega biu githomo knowledge to uguo woiga no ru marenda mawira gutire ni gutire and you are doing the same thing a good thing but mukahe andu ingi courses thini wa Murang'a county andu ingi makagena knowledge yaku ni marenda riu wira riu ri mokite handu makwenda mawira ni muragiria kurora ndeto ino na njira ndaihu tondu ko empower andu ni kwega kumahe knowledge ni kwega muno what next now after that na hau niho hegukite ngauga atiriri korwo no tuhote gu collaborate na national government iri tukigena giku moke maturorere ta kundirauga matathondekere iganda mamenye skills ici aya mathomete ri marabataru guthi kucirutithia wira kuria on the ground ti maikare nacio ati nie ni njoi kwenjana ndirastura nginya kuiga kawira kanini na ihwari hena kaundu kangikwo ni thirikari gatuteithie koguo undu uria nie ingiuga bathi ya rugama na national government moke kuria macinani matuthondekere ko ni iganda andu aya turathomithia ri mathi marute mawira kundu kuriku tucoke tuthondeke ona environment ni urakora nginya mundu arahurwo tax ya kuria gwaka njoiga kawira kau ga Kinyothi urakora kawira kau ri karakurehera na ta 1000 muthenya
ugacoka igwa ni witio magoti nyumba niguo igeire goro ugakora ugakahinga angi niguo mareka ati magatuhinga so ni tukwenda turorerwo maundu maingi muno ino over taxation iyo yabe ipunguzwo na then macoke mathondekerwo taruo kone industry cottage industries icio na kuria marakionekera ni kuo mariri magathi magagibangwo makorwo ikundi matingiaga kaundu mangianjia na andu ni marebanga nayo fandi iria iheagwo andu aria marenda gwiteithia ta Uwezo youth fund icokio itikoragwo kuo riu itikoragwo kuo koguo gutire handu mungethi ni hustle fund kana hustle fund ondo maria bekure moru muno icio nyamu icokio tondu taru mangicokerio ri na makome ubite ikundi ri ni mekota gwika kaundu ona no maige nginya ng'ombe na makamage actually marenda undu megukorwo magika kaundu to nginya ati ukorwo nginya tondu uthomete in profession tugeta icio cosmetology tu no ciage na no wige ng'ombe na eguteithie muturorero maundu ta mau eni Mohash hustle fund yari ya beuje they think if I'm not wrong ya manifesto ni anyu ndiakiri thini wa manifesto uria wari manifesto ni uhoro wa ku empower mbeu njithi na nikio ndirauga ni ndiraigua hinyiririkite muno ni mundu gwitwo mundu mwithi tondu ni ndagua uhoro wa priorities cia thirikari no itu tauturonire hindi ria muthamaki arathiete kuria China arathire ara request uhoro wa mugithi na uhoro wa barabara nyamu iraria mbeca nyingi muno nako ni PPNP ngauga atiriri mundu aroraga tariu Maina angikoni gwaku mucii ri mundu aroraga ni thina uriku munene uri gwaku mucii thina ucio wa gwaku mucii niguo wamba kuhe budget thina witu kana thina witu munene ta bururi ni employment kana ciana citu kana mbeu njithi kwaga wira koguo ndireciragia muthamaki aguthie kuria acarie mbeca cia guka gwaka iganda tondu iganda ciari manifesto-ini itu ya UDA iganda icio cioka niguo tukwota kwandika mbeu njithi no riu ta imagine turoka tuthondeke rirwe train mugithi umage gukugathio maraba monage ukihituka mundu ari ukahiga-ini na ni mundu muthomu tariu ngirora na mugithi uria twinaguo wa kuma Mombasa kinya Nairobi utwikaga nduri hakuwe kana ndungicokia mbeca iria wahuthirire na ndireciragia ni yagirirwo ku guide priority iria twi nacio muthi koguo ni uhoro wake hamuno ati arathire ku ara request o mugithi ucio uria utara manufacture uria utarateithia Wanjiku tondu ithuĩ tugika campaign tuguga atiri kindu kia mbere ni ciringi Wanjiku aingirie muhuko no ari nayo tha ici ndari nayo ungirora gutina money circulation thini wa kirima na burudi wothe andu matire na mbeca na uguo muheshimu auga atiriri muyuthi ni ari na hope nene thini wa thirikari ino tondu ni tugaga kinya uhoro wa ayuthi aria ma apply gako ni matenders makaheo 30% ya agpo ukona thiku ici uria kurathie na mbere ri hindi ya regime iyo ingi irahitukire hindi ya Uhuru Muigai Kenyatta ri tuonaga akoni pending bills akaheana executive order akauga mundu wothe wina supply ya below 5 million atuike wa kurihwo na tondu ni yuthi aingi ni ma apply kana ni ma supply hindi yo ri magatuika akurihwo no urona tha ici turacaria mbeca ikariha andu anini mbeca igathie na nja kana ni undu wa kuona 10% makariha andu anini aria maina mbeca nyingi andu aria aingi ma supply mbeca nini kana below 5 million makaga kindu gya kurihwo nakio koguo ni no request onako ni counties onako ni national government ako ni ministries mbeca icio iroka to ni turairwo ni guguka 300 billion cia kuriha pending bills leke itwambe turihe andu aria a below 5 million ka below 2 million hau niho mundu mwithi aguteithikirira toko ukoraga kinya kuri mundu mwithi usupplyire iria kana credit card cia ciringi 200,000 kana kindu 50,000 no ndangirihwo tondu andu marenda kuriha andu aria mari na ma billions nigetha moe 10% na kinya ni marenda kuriha foreigners nigetha mbeca icoke nja koguo ni no njuge andu ni metikire gucokia mbeca mashinani county ici cokie mbeca mashinani na kuriha andu aria ma supplies wa haria the few na kinya national government through ministries you know most of the same already pending bills Shahutia national government na thini wa county government thirikari ya kuria county ya Murang'a ni atamureka gutigirira ati mbeu njithira mahurite biashara na thirikari ya Murang'a kana marathi na bila kura biashara na thirikari ya Murang'a ni marorwo na mbeca ciao itina ikara na thirikari
tondu no njire mwe maybe tongiuga ko encourage andu anini ona ndia makwirwo ati maheo mawira na makariho andu bezo cimathia gukomba ti bezo makoma igite handu well kuma riria twaingirire na thirikari ino ya Mheshimiwa Gavana Kang'ata twakorire kwina pedi bill yari nene muno ni undu wa regime ire yari ho na ndonire ni akira undu ucio muno tondu ni undu ona woka mbeca ni akorwo akibudgetera agathia akirihaga pending bills kwanja cio turauga me bill mena milioni 2 uguo gucoka na makoretwo makirihwo wega na ona actually ara matigarite ni anini muno na ona wira uria urarutwo gwa thaa ici othe ni mararihwo koguo gwitu gutire na thina ucio munene ni mukoretwo mukirora origi pending bills inyo mutiri na cianyu maraccumulate ithu tutiraccumulate citu iria ci hore kana iria ciakoretwo hore nicio irathi kirihagwo ithu so far tutire turaccumulate. Do you think kana ni ona maybe ta mukoretwo mugika mukigeria ko support young people muno makiria ngiari horo young people tondu wikuni tondu wao ni urona ta measures iria murekira ira encourage andu ethi gukorwo makigena kindu mondo fio ni measures iria turekira ri ni twarora muno mbeu njithi actually mbeu njithi muno ni yarorwo muno onokorwo ni ta icio rauga tenda ri ni urakora aingi ona nio mararuta tumawira na makarumbuyo na njira nene muno na gutire na gitweku gwetagwo gitweku ni ukoraga ati anga nigetha mundu angarihwo nginya even those pending bills otoro Mheshimiwa Anthobe akorwa kiuga ni ati ona gutwikaga ona county no guo ugakora ri aiko wina milioni ta igiro kero no nginya hene ngiri magana maigana ona na nigetha ukorwo kirihwo you know 10% agwica gutithie ti oguo although ndigwite inegene ndikiguite kana kwina marakirwo makamba gukiruta ga percent kau ndigwiciria niguo kuri but this ni challenge kuretwo kwa Mheshimiwa thini wa thirikari iguru rigi andu makaruta wira makaikarithio mbeca muno matarehitwo ngwiciria kuri nyine mutio na nyina pending bills kuri gwitu ndigwiciria kuri na pending bill iyo tungita nene muno pending bill tinene tondu tukihota guthie tukirihaga andu aria mararuta wira ona gutuika ucio ni mwena wa executive witu ni oversight na tukahakikisha andu ni mararihwo no nyende ku encourage mbeu njithi matiga gwitigira kawira karia maigua kariho matuike ya ku apply na ni magutuika akurihwo no toguo ndauga ikinya ria mundu mwithikana no kinya tunyitanire na thirikari nene na kinya stakeholders agi na ndio matigetigire ri ni county level kana ni ginya national level kinya national level tondu mundu mwithi ni akinyete handu agakua ngoro tene ni uronaga make apply mawira mau no rimwe magakinya handu kona ni marona matirarihwo marona rigi mundu wa supply kindu kia 200,000 no inyu murenda kana andu marenda marihe mundu uri na milioni 10 ni undu wa ungumania ona ku thirikari nene nigetha moe 10% koguo ukoraga wanjiko wa kawaida mundu wa supply re mbeca itari nyingi ri ni akwaga kurihwo tondu 10% ti mbeca nyingi no guo turona kinya guku thirikari nene ati kaba turihe mabarabara ma billions nigetha andu mone 10% ya billion icio magathi maka invest na nja turumash turariha turekere gukinya ta trillion tondu twi billion magana mathire maria twina mo mandu muno makiria thirikari ya Nairobi ni gitororoketie na kuma over 100 billion thiro wa pending bills but you see ndio kwenda matigetigire ri loopholes icio cirikuo kana ni cieheretio ingiuga maretigira toguo ndauga ni undu wa ungumania ni ukoretwo na ungumania muno thirikari nene na pia na ona counties na mwana na mundu mwithi ni agereirwo guthikiririo na mundu mwithi ni ageirwo ku empower mundu mwithi ni ageire kuona tenda na ihurie na one na nikio kwageire na watho ucio wa Agipol wa kuga mawira mothe maraheanwo ri no kinya 30% ya wira hindi ciothe ukorwo hetwo mundu mwithi atumia na mbeu njithi I mean andu a disability atumia na andu ethi no ukona atiriri andu nao itonga ikiuhiga muno na nikio ndauga mundu mwithi ari na thu nyingi muno urakora mundu wa miaka 100 akoya muriu kana wa miaka 80 oya muriu maka apply Agipo koguo atende no ri ona no maroya koguo ukona mundu uria wageire gukorwo akioya tende no ri ndaroya tondu ni mundu mwithi ni arakungio wara muno na njira ya ukumania na corruption ni tuhurente nayo kana tondu
direnda kuga thirikari no ina corruption mana tondu gutire thirikari yana ya corruption no kuratuike no ihinda riri muheshi ni kiretie jana then na confidence ya Kenyans igioka ko aikorwo ni no uthie ngari skimilion yakwa ndute wira na thirikari ngimenyaga corruption iria ithiini wa bururi nete tugwikana ni twigite gutigirira ati ni twacokia confidence ya Kenyans muno makiria young people tukiruthania wira na thirikari well corruption ni reke tuge ne kinguki na kinguki kiananyita andu no ngai arekire arekanirie nakio na taru to ore turathi na mbere no ugo corruption irathi ikiingihaga especially ugigakora hindi ciothe corruption ikuo nyingi yanjagia na areme hare iguru ugakora out of control mareka maundu ona inyume guku thi mukona nima icio ciathi uguo ni makirira mundu cio na handu athie atoro igotini na ni mbeca cia muingi aria ugakora ni umire waria wathi weka corruption ya milioni ta 30 wacoka warekio na milioni 2 kana ona milioni 5 actually ona eko ne ukiyo kuyite ndo githi kuiya na makiria ugoka wahurwo fine ugakiruta koguo koro no tuhote ari atongoria ari anene matige no horo wa corruption na mundu anyitwo na corruption agatwirwo na akohwo magiaje kuohwo moho kiundu giki no githi githiraga tondu ni kiundu gikuo actually ona na guku nginya guku the few urakora corruption ya handu hothe ona nginya guku turathiuruka guku kuri na corruption koguo giki ni kinguki na young people ni meride no tongoria muhesto taru ngicuthiriria ri of lately no tuge andu aingi anini ni mehokeirwo itura cio tongoria ukona nginya national government andu aingi ri ni andu reason itao ni andu maybe mararikirie campus ni andu ti andu akuru they are below 40 so many people no uraiga horo nginya kuongerera corruption andu anini ni maramenya uria magikukorwo magika nigetha mathondeke bururi uyu makimenya wi moko-ini mao andu anini ni mekwenda marahuke muno na uguo wauga maingire utongoria-ini tondu gwiciria ona regime ire koretwo ho ni ta gatrending gakako gatrending tungihota guthura andu mena kioneki na andu maramenya uria mathi gwika andu kwanja mundu wina maono tutige guthuranaga ringi ni undu wa emotions na feelings ndu niguo twikaga tugekira andu haria nao magathi na mbere na gatrendi kau andu aya nini ri tondu gukina andu ega turona andu atongoria ri tungimekira haria ite-ini ri na andu aya marathurana no korwo ni ite ici level yothe uko ni MCA uko ni MP guthi uguo senators ri tuthure ona andu anini ri andu fresh mind tutie gucokia kurikurutia andu aya tonio mathia makamonia gatrendi gaka guthiaga u uthiaga wi fresh muno no ugathi ukerwo uguthiaga ukugera njira iriku tungikira andu eru ri corruption ni tuguka tumenine tunengere andu aya ethi mweke na ni njui tondu aya ni andu maramenya corruption ni ethukitie bururi mangithi no macenjie bururi na kungithi nginya onokorwo ni takunderuga magoti-ini ri na mathi na mbere na gwikira hinya wagutho fine nene hiyo waiya kigena fulani ukaguthwo fine ona no ikorwo makiria mbeca icio andu ni megutiga gwikaga corruption iyo nginya hatharani ni okay thank you jiziki tutukiri hani tugicokereria tukumurika utongoria wa mbeu njithi o toguo turania na muhesh na turania kana are you people ready gukorwo mukiyukia utongoria wa go transform miturire ya andu kana nigetho na inyu mugie na billions of money giuga inyu ndu gari with you even onani ndio onani ndio thini wa gikabu-ini giki no twihokerwo utongoria umurungaru na aria mekuo ni standard iri kumasetete okay tuguikiria na nigetha tugicokereria tutirihe ndereti eno na no tukunyitanira na DJ o domwe na nonsense ina nigetha tukorwo tukiingira thini wa ikerekari ya kwivarita uguo ndukavacie mitambo ni turoka Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It's better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacera nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kumbukuhira riria mungienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV muthegi wa ruriri. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga ri. Tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Aya, thank you. Gatho cia mwanya nĩ twagicokereria turathi na mbere na gucira na heshimiwa haha kuma kuria Rware na kuma kuria kaunti ya Itanga Murang'a. Dikiwe kana itonga ici no ituirie kindu kana ndoiga o Itanga ko ringi maciringire matuire mihugo. Na tondũ kwenda kwaria mũno thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩ kwa X Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook akomaira kĩng'o tugakora nĩ kwenda no tugĩtwa cira na tugakiwa gũtema na mĩario tigo gĩtema na rũhiũ tũraranĩria nĩgetha tũthondeke rũciũ rwitũ na tũtigĩrĩre atĩ nĩ rwagĩrĩra gũkĩra ũmũthĩ ndĩna atongoria kũ thĩinĩ wa counties na nĩ atongoria young people kana nĩ andũ ethĩ arĩa tũngĩrizonate nao na ihenya na tũra understand na kana tũreciria nĩ moĩ mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩgerera na mangĩ ma address na njĩra ĩrĩa ĩgũtũma tũteithĩke. Mheshimiwa on the same o tũrĩa twaria na mheshimiwa tũkĩinĩkĩrĩria kana tũgĩikĩria nĩ atĩ nĩ tũrĩ na andũ twĩhokeirio ũtongoria andũ anini na harĩa maybe tũngĩ expect nĩo magũkua na mbeũ njĩthĩ fully. Ndirauga matirarũgama na mbeũ njĩthĩ no the leadership ĩrĩa twĩ nayo nĩ onanĩtie atĩ young people married go transform bũrũri ũyũ matigwĩtongia nĩgetha bũrũri ũthĩne but no mauge nĩke tũikare oro ũguo tũtonganirie hamwe na bũrũri. Njuge nĩ wega mũno
tuthurime atongoria aria turi nao tondu riu uguo ngugite uhoro wa budget ya 2024 andu makaire magikaya kinya andu magikua nigetha mathikiririo thakame giiteka nyingi na ti undu wagirire tondu muoyo nducokaga njuge atongoria ni metikire muno guthikiriria Wanjiku ni metikire guikia matu thiini wa ground nigetha mamenye ni maundu mariku Wanjiku atarenda uhoro wa ungumania ni uhoro Wanjiku atarakenio niguo muno uhoro wa magoti na nikio kirakaritie muyuthi bururi mugima na ikararikaria muno mundu wa kirima tondu na mundu wa kirima nake no turona ni murakaru muno tondu mundu wa kirima ni muhuri wa biashara na ire mundu wa kirima atarahota guthondeka ciringi aikie muhuko ni undu wa magoti akaigua atari mundu mukenu ni thirikari ino na ni thirikari twagicagurire na percentage nene ya 47% kugo expectation itu tando akirima yari iguru muno na no turakimera matigakimake no turakiona maundu no marathie wega kiama no tugietereire kiama ni kuri na kiama kieru kiroka turakiuga tutigathie ringi uhiki na ngari ene tondu hindi enge twagithire na ngari ene tukirugamirio hari akamuikuru koroi-ini tukirwo mai ndereba agithie na ikanga ithuĩ tugitigwo ha karũĩ-inĩ ko turakiuga tugieterere na turaki hope kiama kieru ni ukorwo na uthurimi uri iguru muno wa atongoria na atongoria maguthikiriria muno muingi ta riu Jensi maugaga ithuĩ tutirenda maundu maingi turenda accountability ka turenda kumenya ciringi ino irathie ha turenda mawira tutirenda mbeca citu itumirwo uru na twina thina muno wa kinya policies ta riu ngurie mundu gwitwo Maina akoni ugai wa basari ni tani njugaga ndionaga hagiriire ona hanini uko tuweka duplication ukona mundu gwitwa MCA ari na basari mubunge ari na basari woman rep ari na basari governor ari na basari mbeca ici ciothe na ni cia cukuru ri ni cikirwo gikabu kimwe ni ministry itwarwo cukuru tutigatuike agwikaga campaign na basaries kana ku glorify mundu gwitwo Nancy not Gathungo the other lady arorete igoti-ini Nyakango arorete igoti-ini akiregana tu no horo ye ku fight back uhoro wigie maundu megie basari ni tondu nirega kuga thiini wa county government mutiri na wigirire okoro mukinegera na basaries na undu ucio ni urehete thina tondu riu rio na ndiragire nginya moteterwo ni deputy president uga ihe no nginya mbeca icio icokio no nginya muheane ona governor witu ona governor nginya ni igoti-ini isi kone ni ndirorio hakwa nie tani ta thumbi uria ingiuga thirikari ni ikoragwo na data ya macukuru na ciana cia thirikari tondu education ni ya national government na twina ministry njega muno ya education na ni moe ciana cigana irabatara mbeca cukuru ciothe aciari ni matige kwanikwo muthenya mugima ni undu wa 2,000 3,000 amwe magetagirira kinya campaign kuhiririe nigetha mundu a campaign na basari ni itumwo direct macukuru-ini tutige ku glorify poverty kana kwanika amorona marekira kibao kinene muno kia basari amwe nironde mubunge ungi urekirire 1090 cia milioni 5 aheane basari ya milioni 3 kuu ni kwaga uigiririki na nikio urona na ayuthi mararakara milioni icio 2 kana 3 ni ngirahuthikire gwika undu ungi ni matige gutinda makianika ufatari wa aciari mbeca icio ni itumwo direct macukuru-ini na riu wata kuona mundu ri na network akigia basari icio 5 ukana mundu arona ya muciari umwe ni arona ya governor ya woman rep ya MP ya MCAs na gutie na accountability mbeca icio cikarumirirwo atia muhesh tukiria horo ye accountability tukiria horo ye wigerereki wa young people inyue twihokeirio tongoria you see do you can reason need to wega na ground to expect atiriri ni ndathomire na help the other day graduate ndatuika ndona wira wa mubunge the same case muno tukiria about that national now government ni ndathomire na basari na ndirona injustices iria irari kuo no ndirona kata address issue no kana woni waku ni rukuigurugie andu aria twihokeirio tonguria young people to ni tugiwa magicenja bururi uyu no ri uria megwikana ni ukomo na 2026 iri magatwa riu ni nguongerera basari kuma 3,000 nginya 5,000 muciari kaheo 5,000 ringi ni ngutigirwo muciari arihagwo basari ya 7,000 that is the campaign well kejuge atiriri atongoria aria twinao ri nio maratufiru na nio maratureti down
tondu okorwo to horo uyu wa taru kwena fadini ino njeru model ino ikuo ura expect abunge na ndio tuko twihokeire nginya nyumba iciriro acio nio magirwo gukorwo magitucirira kuria urakora ona hindi ria turacenjerio kurehwo model ĩngĩ gutire mundu urarugama nginya bunge kuga nie ndathomire na help na nio inginyetie haha na nitwahotaga kuriha tondu nitukionete nginya mawira na nyamu yo nio ithie system yo ithie na mbere kana model ithie na mbere tutie kureherwo ingi ati na mbeca ici nĩ iheanagwo bure tondu ciekuo no riu urakora gutire mũmbunge urathie akarugama na reke njuge thaa ici abunge nao nĩ manyitĩtwo na thirikari ĩno ĩkuo uguo ĩrathiĩ ti wega ĩthiĩ nyite abunge na nĩkĩo ũrakora abunge ona maũndũ marĩa mena bata matiracugurika namo okorwo nĩ ũhoro wa impeachment mararara kũu no guoka nĩ maũndũ ta maya tũracenjerio nginya okorwo nĩ system cia NHIF gũtwarwo SHA gũtirĩ mũndũ ũrarĩrĩria no mahĩ mahũraga atongoria arĩa twĩnao harĩa bunge acio nĩo matũbĩrĩte na ona ithuĩ nĩ mekwenda ona ithuĩ Wanjikũ kũrĩa macinani tũgĩthurana nĩ tũrorei mũno ti ũrĩa atĩ twoka kwĩrwo tondu rĩu nĩ hĩndĩ kambeni ĩkwanjia rĩu nĩ ũrĩmonaga ũguo ũrauga agoka akauga nĩ nguongerera basarĩ agoka na maũndũ mangĩ ma gwĩka politics nĩgetha mũhenio mũmathure ĩrũ harĩ mũndũ ũcio ararĩ na ihinda rĩega rĩa gũkorwo akĩnegena na agĩteta ndigũkiuga mbunge othe nĩ oru tondu gũkĩrĩ nao wega nao mararia no na maria magakunĩkwo nĩ arĩa angĩ kana mũndũ ũcio akahũrwo mũno angĩ ũkaigua nginya nĩ marutwo kamĩtĩ-inĩ ciao tondũ nĩ mararia ũhoro wa ma so harĩa tũrĩ ti kwega na thirikari ĩno ũguo ĩnyitĩte bunge nĩ ndĩrona gũgũthiĩ gũgĩthũkaga tondu maũndũ mothe kũu na nĩkuo maciragĩrwo kũu nĩkuo watho ũthondekagĩrwo kũu nĩkuo oversight ĩkagĩrwo thirikari ĩreka atĩa kũu nĩkuo mangĩruta mahĩtia no ũrakora rĩu makirĩte maũndũ marĩa matarĩ na bata nĩmo marathiĩ gũcirĩra kũu thaa ici nĩ tondũ wa mahinda tũkũranĩrĩria ndeto ĩno tũkamĩcira mũthenya ũngĩ no tũkĩinũka ndũngĩaga kaũndũ ũngĩra mwĩroreri ũyũ witũ o mwĩroreri no ngwĩre ũgĩe na mwĩhoko mũtigakue ngoro yuthi ona inyuĩ mũtikagĩe na gũkua ngoro na andũ matuĩke a kwaranĩria tondu kwaranĩria nĩ kwendana twĩna kesi nyingĩ mũno cia mbeũ njĩthĩ tũrona makĩita amwe makaga mwĩhoko amwe matiramenya rũciũ rũgathiĩ atĩa nĩ tũtĩkĩre a kwaranĩria na ndigwĩciria rũciũ nĩ rũthũku rũciũ nĩ rwega mũno na ũguo twauga nĩ tũthũrime mũno atongoria na mũno tucagũre atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki na andũ marathikĩrĩria ũrĩa Wanjikũ arauga briefly to nĩ njũĩ mathaa makwa nĩ mathira tondũ nĩ wendaga gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri rĩ nĩkĩ ũrona mũno ũgũteithia maybe nĩkĩ kĩrakũmotivate kwenda gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Kindu kiria muno kingenda thie bunge ya bururi ni uhoro wa policies nyonaga kana mawatho maingi muno na especially ni tondu ngire mwena wa urigitani kuri mawatho maingi muno ona moigwa health ni devolved ithu wira witu ta county ni implementation tari ona oigwa kuri na SHA na no turakira andu mathie meyandikithie tondu mundu akirwaraga o hake tari Nyeri county ni ithu turi na baithatu hari we yandikithia wa SHA no hari na magesha maingi muno marari thiini wa policy iyo kugo ngona no nyende muno Ngai atukinyaniria gwako bunge yo hutukie mawatho megie ugima wa mwiri thiini wa national maria matangihitukirie mwena wa county na hitukie mawatho muno megie atumia na uciari kana reproductive health ya atumia mwena wa na iguru itari mwena wa thi tondu policy imwe ona ngicithondekera thiini wa county ni ciagaga hinya uria ciagiriirwo gukorwo uria yagiriirwo gukorwo naguo tondu tari ndungi meki watho wa uhoro wa SHA no ku implement county yagiriirwo ku implement Tekio kioneki kumuha nĩ kĩrĩkũ tũkĩinĩkĩrĩria ũkĩaria na andũ a Mũrang'a thank you muno na nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena muno mwĩroreri witũ harĩa arĩ Mũrang'a handũ yothe yarũma kwĩna andũ aingĩ mũno mekũnjĩrĩte ndoka gũkũ ndĩmageithie nĩ maremenya kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Destiny pastor wa Gen Z ukire na jesi ya nduthi ĩrĩa tũkĩrutaga nayo ya Mũrang'a kũrĩa taũni nao harĩa mũkũ nĩ mekũnjĩrĩte ndĩmageithie na jesi yakwa yothe timo manucho yothe nĩ ndamageithia nĩ ingĩ mũno njokie ngatho mũno kĩoneki gĩakwa rĩu niĩ tondũ
haria nyumite ndakwira ni handu hanene na ni njui ni nguthi kunene na no ndiragethi